wa Githurai. I fully support ciana ciekire uniform ehanaine nginya cia academy nginya cia thukuru private ciana ciekire uniform muthemba uyu umwe cia primary nguo ciao cia secondary nguo ciao nigetha ciana ici tumanyage icio ni ciana cia thukuru. Susan wa favorite magazine aranjira otoguo ni akenio ni wendo ni mwandiki wa magazine ajiraga story kau ka men and tidiness onake ni ka mwaka haya mundu gwitwo Jeanette Gatehia aranjira atiriri mundu me mutheru na munungi wega niwe uri on point. Ataoria Kamauru arauga rukoragwo rukiuga atia ona kiaruthuire ni ruona ndereva kwa ati na karwara kau tene gakihuthagirwo ni andorega ituika ni agukunya rwarai riu tha icio ngikorwo nako gagikate na rwara ni rwathirire ati rugithira njeroge kari oku wina mane rwathirire riu ni wageithio ni Ndirito wa Nyagura Edon home phase 8 no ni Shiro Kiambo Shiro wa Kiambo thengio twageithia kari okuria mura magathiti mena mamu wao na ni ageire kana atia my son Joshua ena kana ndi kandi gake ni wanyandikira umuthi turero twina my mom na my son Joshua na ndoto gwitwa Atara niguo thank muno Shiro Kiambo asante sana ajiro ni yake ya mwana yakoragwo guko agethie ni akiri na ni shabiki witu ona riu muno Wanjiro ni ngumuririkana muiretu ucio Karo Wanjiro wa Kiambo irongo wakoge ni ndakuona thengio aranjira njarie mucimo mwene wa Kamanda rucio okay atuhe horo uyu gitau uriko mucimo mwene wa Kamanda ndorari kana ucio wa andu matarahe president gitio mekuo abunge agikuyu mataratea Uhuru wa Kenyatta ugo makamukararia matara support big 4 ono gutinda ukuna mehezi cia 2022 ni wega muno umuthi ithaa ria thigire tuko tukirora horo wa besha kihiko-ini twina mutaramu ogwitwo Jennifer Karina na kama gwaka ngethe egututwara kuria gicigo-ini kia ubunge kia Juja camania na Francis Waitito ndegema mwe wa Kape niwe wetagwo wa Kape titago ko kumagwo na rangi na uria wa besha hingore murango bulbul niwe wetereirwo ni muhunjia wikurima beniko no wanjie gwituta wite mbegu transplant no macio makuru uthathaure riu gutwikite uribuetaga ugoka gutikira thoni gwitu ti mundu wikite thoni we ndi urekira thoni unairu hake kwire na ni ungiagwa na we ndukamba ke unairu ni urite macaka wenda ri ni 50,000 niguo riu niwe unjire ni ndaigua na arara mai ni wanga mutware katira ng'ombe yo nayo gaikara igen na uga ni mau mana ugakama ugacoka ugakama mau mana View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Mwalimu Mugathe on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Nilikuwa nimeitwa kulipwa deni yangu na mzungu mwingine kwa ofisi yake. Watu wa shabiki.com wakanipigia simu. Yule mzungu akashika mimi mkono akakata simu, asema waache hiyo watu ni wakora. Akili ikakuja ikasema pana. Iko namba mimi naonanga. Nikapiga kweli, kaamini hii kweli mimi ni mshindi. Yule mzungu akaamini hiyo kitu kumbe ni ya ukweli. Unasecheza. Unachezajwe. Mimi nikamueleza vile watu wanacheza. Mimi ni shabiki, je wewe? Bulbul, niki urathumbura?
Ni uria ngwetereire. Riu woka wi mucerere na riu ihumbiranĩtie nginya ũthiũ waku nĩ tũraigua thoni. Nĩkĩ ũtaranjarĩria? Igongona nĩ rĩambĩrĩirie na arĩa ndaronekana. Kai eku. Ndĩna mahari ũndũ arabanga. Angĩkorwo eku. Reke thiĩ ngamwethe. Rĩu niĩ nĩ nduĩte itua. Atĩ ngũhikia tene okorwo nĩ gwĩtĩkĩra kũhikio nĩ mũndũ ũngĩ. We nĩ watua itua rĩaku na ndirĩ na thĩna narĩo. No ũririkane ona niĩ ndĩna mũtũrĩre wakwa. Na ndikũhika. Airwave Properties Limited niturakumenyithia kuhingurwo project njeru na niyo Airwave Village Block B Phase 1 na negated community. Aguri ya mbere igana rimwe nimekugura na thogora wa mwanya wa 200 peke yake. Airwave Village Block B kodo ni Jos Kamala naguo mugunda no title. Siana yada thai kumisia hwaine maitho mothe makorwo mairori thini wa iNooro TV tabarĩra-inĩ ino ya mwĩgangaro muthenya wa Monday tugakurehera Hits Monday nĩguo muthenya wa Tuesday tukarehe nyĩmbo njĩra cia aini erũ nĩyo Fresh Tuesday. Wednesday tukenda na thĩinĩ wa Wendo Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday ni Throwback Thursday gogoyo igakorwo igitata gũkũ kwa mwĩgangaro. Friday tukaja start weekend na Mogithi Friday. Naguo muthenya wa Saturday tukarokanĩra rũcinĩ tene. Nĩgetha tugaguthondekera Saturday yaku thĩinĩ wa Rico Sato kana Talanta Sato. Samani nani DJ Smiles na niĩ Nyambura wa Kabue twĩgangare hamwe. Na tikitiki nebari gokwenda tigote na tikitiki nebari. Twagĩire gĩathĩ na kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũgĩkũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ũhote gũtaũka ũrĩa ũngĩthaitĩra oro ũndũ ũmwe na kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte. No ũtue mahuti ũgĩtua nĩ mahuti mega rĩngĩ ũmerie na gĩkorwo ti kĩndũ kĩega. Glomerulonephritis nĩ mũrimũ ũrwaraga kinya twana tũnini na nĩ nyama ya higo kũrĩa thakame ĩcungagĩrwo. Spinal cord ĩngĩhihinywo ihinda inene nĩgĩaga thĩna hihi ona ũtagatuĩka reversible. Ndũgetikagĩre kũhĩtũkwo hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrakũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na rũthiomi ũranyita rũthiomi rũrakinyĩra ngoro yaku na makĩria moguo rũgakũhũthĩria mũtũrĩre wetĩkĩra gũbuata mũtaratara ndũkahĩtũkagwo nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo na nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. iNooro FM Mugi ni mutare. Beniko ihwa rĩrĩ tugaga kuma wiki igĩrĩ kuma rĩrĩa watuire nĩguo kwanjia gũtua na ihwa no nginya rore rĩkorwo rĩhingũkĩte rĩkahingũka petals cikagwa. Ihwa rĩu rĩhana ũguo pyrethrin content ikoragwo ĩ njega rĩkorwo rĩ in peak na rĩtikarekwo rĩkĩrie ihinda rĩu tondũ rĩakĩrie nayo content yanjagia gũikũrũka. Ũrĩmĩire mahũa maku wega na ũkamatungata wega matingĩaga pie content ya 1.2. Yes. 1.2 ni ũkũrĩhwo 140. No mũrĩmi ũrĩa ũtungatĩte mahũa make wega akamũmithia wega ona 200 nĩ akuona. We mũrĩmi na nĩ ũkoretwo ũkĩgio nĩ blight nĩ oba downy mildew nĩkĩo kĩmohu matharũ-inĩ maku waru kana nyanya. Dawa njerũ ya Metacozeb 72WP ĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ ĩno kaimana nĩguo kĩmera gĩaku kĩgacĩre. Maica nĩ mathire igũrũ mũno
na nä tå raremwo nä kå makinyä koguo magaciarithania marakara maya makarehe maundu macio. Hindi ä rä a å ragerera kaundu karitå rä å kagä na må ndå å ngä hota kwaria nake nigetha må ndå å cio agå gå teithia kä meciria. Athuri matiaragia mathina mao, koguo athuri nä marenda gå teithua må no. They need to open up, mamenye no amatethe kwana no amarie kwaria is not weakness.